Thibitari-inĩ wa AIC Kajiado ya gatagati nĩ mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie kwamũkĩra ũrigiti wa maitho, gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩrĩ arĩa marathĩnjwo kũrutwo njereri. Cataract is basically a cloud forming on the lens of the eye, and if it is not removed on time, it can lead to blindness. Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, arigitani aya maugĩte nĩ mathĩnjĩte andũ matanyihiire 50 makarutwo njereri, makiuga ngothi ĩno ĩngĩaga kũrutwo nĩ ĩcũngagĩrĩria kwaga kuona. Cataract is one of the leading causes of avoidable blindness, so you're here to do surgeries, at least to restore vision to the patients who have blindness due to cataract. Arigitani a maitho maugĩte gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora na thĩna ũyũ amu ona ciana nini nĩ irwaraga. Been known to be associated with old age, but again we are seeing cataract even affecting young children. Na kuona nĩ mũrimũ ũbonago ũngĩtangĩkĩrwo na tene, arigitani maugĩte njereri na makĩria kũrĩ ciana no icũngĩrĩrio nĩ ritho gũtibio, kuimba ona kana mĩrimũ ya maitho. Ũthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe wonanĩtie atĩ njereri ĩcũngagĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 38% gĩa kũra kwa maitho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.